Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa MKU gũkũ nĩ mwena wa Landless Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa aikari a Thika megũkorwo makĩheo empowerment kana kũhotithio kũruta mawĩra marĩa marakoragwo makĩruta, hihi makorwo makĩagĩrithio ona makĩria rungu rwa mũbango wa gũkĩ-empower ikundi citiganĩte. Na mũmbunge wa gũkũ Alice Wambui wa Ng'ang'a no ũkoretwo ũgĩthagania igongona rĩrĩ. Nĩ tweregereire nĩ gũkorwo agĩkinya ndagĩka nini kuma haha ona marĩ na mũnini wa president ũgwĩtwo Kithure Kindiki. No thaa ici ndĩna chairman wa CDF gũkũ mwena wa Thika ũgwĩtwo Njĩhĩ. Njĩhĩ nĩ ndĩrona ũmũthĩ mwĩna indo nyingĩ mũno makĩria kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie tũtirĩ tuona o tiga kũrĩa Kapseret. Thika mweciria atĩa? Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mũnene mũno wa gĩkeno. Nĩ tũrageretie kuonekaga gũtangĩhotekeka, no nĩ tuona no kũhotekeke tondũ rĩrĩa werĩra mũndũ kĩndũ ũndũ ũcio umaga ngoro-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩrona mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩcenjia. Nĩ kũrĩ mũndũ kuma gũtwarithia mũithikiri aikarĩre nduthi, nĩ kũrĩ mũndũ nduthi yake yatahirwo na nĩ ekũinũka na nduthi, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wathire akĩgĩa na accident na nduthi yake agĩthira akĩremwo nĩ gũcoka ho rĩngĩ. Andũ acio nĩo tũrenda gũkĩria na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Twĩna pool, anake matũraga manyitanaga makageria kũgũra pool, no gwakinya hĩndĩ makaremwo na igoka igatahwo. Rĩu ũmũthĩ nĩ mekũinũka na pool ĩtarĩ na rũni. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũtũraga atumaga na cindano harĩa thoko, ũmũthĩ akũinũka na macini ya gũtuma nguo. Kũrĩ mwanake tũrathambagia na maĩ ma gĩko na tũtambaya, ũmũthĩ nĩ ainũka na mbombo ya gũthambia ngari. Ũguo mũthenya ũyũ nĩ mũnene mũno. Ũhoro wa arĩa marauga gũtingĩhotekeka, icio no tugire nĩ siasa na nĩgetha monanie ũndũ ũcio titongĩhotekeka. No ngwĩre ũndũ ũcio no ũhotekeke tondũ nĩ twahota mũthenya wa ũmũthĩ na twacokeria thirikari ngatho, twamerĩire bottom up na nĩ twamĩona na maitho. Nĩ ngatho chairman, reke njaranĩrie na ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgunĩka. Ndona hena mũtumia wĩ haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we nĩkĩ ũraheo na ũrakoragwo ũgĩka atĩa mbere ĩyo? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Ndung'u na ndĩ beneficiary wa macini ya gũtuma nguo na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo macini ĩyo. Ndĩrathiaga ciĩ barũa ngathi ngakombora macini rĩrĩa ndona wĩra wa gũtuma nguo, no rĩu nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa kũhe macini ya rĩu nĩngũhota kũiga wĩra wa kũhote gũthomithia ciana ciakwa na ciana ciakwa rĩu cikare na maica mega. Nĩ ngatho mũno na ũgĩthereme. Ndona hena mwanake ũngĩ wĩ harĩa, nĩ ndĩrona ta gũkorwo akĩheo nduthi. Nĩ indo nyingĩ mũno cigũgũcikĩa, no nyenda ũnjĩre ona wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre mbere ĩyo ũrarutaga wĩra ũhana atĩa na ũmũthĩ ũrenda kũgunĩka atĩa, ũkũgunĩka atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Benson Mutua, ndĩ mũtwarithia wa nduthi mĩaka 5 ngwagĩra makongo main stage posta. Au niĩ ngoretwo ngomborete nduthi mĩaka 5 na rĩu kũringana gwĩtũkĩra empowerment ĩno ĩrareirwo nĩ mũmbunge witũ Alice Wambui, nĩyo ndĩrategia gũteithĩka na ndĩrenyitĩra nduthi yakwa. Rĩu nĩ ngũhota gũteithia nginya family yakwa, nginya mabrother makwa na masista makwa, nĩ ngũhota kũmateithia through nduthi ĩno. Andũ marayũria mũtaratara wa gũcagũra we ũrahanaga atĩa? Mũtaratara wa gũcagũra niĩ rĩ gũtirĩ na ungumania atĩ ũguo andũ marĩga atĩ nĩ ungumania kana andũ maratwo makaheo nduthi. Aca, niĩ ndĩrakũirwo kĩwanja nĩ andũ itoĩ ndĩreka atĩ ndĩrarĩrio na ndĩramataithia mathĩna makwa. Nĩ ngatho mũno na ũrotherema. Asante sana. Ũguo nĩguo kũhana, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩonia kana kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria matirĩ marakinya na ũgakĩona magĩkinya no tũgũkĩmenyithia ũrĩa megũkorwo makiuga. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika, niĩ njĩtagwo Moses Ngigi.